Lawrence Njuguna Wagura uria uikaine na ritwa ringi ta DJ Faxo. Kuringana na aria marahanyukire guteithia marurumurwo ni gicanjama giki, marakorire kiongo kia Geoffrey Mwathi giatukanite, moko makaunĩkanga na mũbuto wake warutĩtwo ũgakinyio thũng'wa-inĩ. Waru wa Nyambura nĩ aratarĩirie ndeto ĩno. Nyũmba ĩno ya Redwood ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na University ya USIU barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ maabitha a ũthuthuria mwena wa Kasarani arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Geoffrey Mwathi wa Ngũgĩ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23, thutha wa kũgwa kuma ngoroba-inĩ ya 10 arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩ gatũ Lawrence Njuguna Wagura kana DJ Fatso. Kũratuĩka Mwathi maranyitanĩte na arata ake erĩ na magathondeka kambuni ya kũgemia nyũmba thĩiniĩ, na Fatso akenirio nĩ wĩra wao, acereire mũrata wake na agĩtia namba akĩenda kũgemerio nduka yake. Tarĩki 21 mweri wa 2 nĩrĩo etire Mwathi nĩguo makarĩkanĩre ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Mwathi ndahithire gĩkeno gĩake na arĩirie mami wao orĩo akĩenda amũhe mbeca cia gũkinya kũrĩa mũcemanio warĩ ũtabanĩrio. Oh, mam, aki nitumie tuso sahi. Nimechatishwa na DJ Fatso, ameniambia niende. Niende tupatane hapa Ruiru sahi. Alafu sikuwa na do, nilikuwa nagoja do jioni. Nilikuwa nagoja mado jioni jioni. Sawa mam, acha niende nakaa smart guy. Nitaenda kupiga picha na yeye. Tukipatana nitakutumia uone. Mararagia na mamu wao kũhĩtũkĩra njĩra ya kũrekodi mĩario rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria rwa WhatsApp tondũ mamu wao ararĩ bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa arendaga kũgucia mũriũ mweri-inĩ ũyũ, na ndagĩka-inĩ ya mũthia makĩaria Mwathi augire atĩ nĩona mbeca na agĩtarĩria ũrĩa wĩra ũrĩa Fatso ekũmũhe ũkũmũteithĩrĩria kũgũra nguo. Sasa mam, oh, niko nini, niko Kiambu Road, tuko na kina DJ Fatso. Nataka nimjengee nini ofisi, nimeona ofisi na shop kama ile ya viatu ya Roysambu. Kumbe hiyo shop wasa wanaenda wanaona, so wakiulizwa mwenye alijenga wanapeana namba yangu. Hadi nimeona amenakanisha ofisi anakanisha nyingine, tukapiga hesabu. Sana video sasa tuniwekea maybe do kesho nianze kazi. Hapo nitakuwa fiti mam. Nitapata at least pesa kidogo kidogo tu buy maruku na bro. Mambire gũcemania mũthenya neno nĩyo video ĩrĩa Mwathi atũmĩire mami wao ya kũmwĩkĩrĩra ũira atĩ nĩatĩa gĩathĩ kĩa wĩra. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatso, macokire magĩthiĩ irabu inya kuma Bliss magĩthiĩ Destiny, Ridgeways na makĩrĩkĩrĩria Quivers. Mbica cia CCTV iria cirĩ moko-inĩ ma borithi cironania atĩ macokire nyũmba thaa 9 cia kĩroko. Fatso, airĩtu atatũ na Mwathi marĩ ngari-inĩ ĩmwe, nake mũndũrũme ũngĩ wĩtanĩtio na Fatso agĩũka na ngari ĩngĩ. Kuma hau Fatso nĩ aumire na airĩtu aya atatũ after thaa 10 na kĩndũ cia kĩroko. Nĩ maumire mena airĩtu acio atatũ magĩthiĩ magĩtiga Jeff nyũmba na anake aya erĩ. Kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba ndiũĩ, no anake acio nĩ macokire makiuma, acio erĩ Jeff atarĩ ho, magĩikũrũka kũrĩa parking na makĩrorarora kũu. Ũyũ cousin ya Fatso agĩthiĩ akĩhingũra washroom mũrango, akĩrorarora na akĩhũra thimũ. Magĩcoka makĩambata nyũmba. Mambata exactly 7 minutes kuma mambata nĩguo Jeff tuonire agwa. Na akĩgwa mũbuto wake nĩ waikũrũkĩte warĩ harĩa thĩ. Ũthũrimi wa mwĩrĩ ũgĩtabanĩrio mocarĩ-inĩ ya City, ndagĩtarĩ maugire matingiuma na ũira wa kana Mwathi nĩahahamĩtwo mwĩrĩ tondũ mathaa 72 nĩ mathirĩte, noguo ũira wothe nĩ wabutĩkĩte. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatso na arunake yugĩte atĩ mwanake ũyũ eikirie kuma ndirica-inĩ ĩno na akĩruta muoyo arĩa marĩ nyũmba matekũigua kĩndũ. Maroiga ona nĩ Fatso agĩcoka nyũmba thaa 3 cia rũcinĩ wamerire kwĩna gĩcanjama nja kĩa mũndũ wagwa kuma igũrũ. Mbica cia CCTV ironania Fatso akĩona mwĩrĩ akenyita ũthiũ na agacoka akambata gwake. Igũrũ rĩa ũguo Manyitĩrĩire atĩ mwanake ũyũ arakoretwo na methugunda ma kwĩyũraga, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩreganĩte naguo. Jeff ndarĩ akorwo na suicidal thoughts, ndarĩ akorwo na suicidal thoughts. No ndũmĩrĩri-inĩ ya borithi ĩrakiuga atĩ 2017 2019 nĩendaga kwĩyũraga no agĩtunywo kahiũ nĩ girlfriend yake. Niĩ ũhoro ũcio no njuge nĩ narrative ya maheni, tondũ Jeff 2019 nĩguo ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE, na eka kĩgeranio gĩa KCSE ndokire Nairobi immediately, nĩ atekire some time gĩcagi. Maabithaa a borithi makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya 10 ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 7. Bamĩrĩ ya Jeff, mwanake ũrarĩ na thabarĩ ndaya ya gũcama marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre, ĩrehoka atĩ mũthia-inĩ kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Haya, ĩyo nĩ ũrĩa riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 3. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stan Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko.